Rĩrĩ tharĩkĩra cia ikundi cia nyanake cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na gũthararia thayũ wa mũingĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩu nĩorotete minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga atĩ handũ ha gũtacũkia makinya ma watho akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri na mĩkana mĩrũrũ nyũmba-inĩ cia mohoro hatarĩ na ciiko. Ũhoro ũyũ wa kuonaga Murkomen agĩka press conference yo mũthenya akiugaga atĩ nĩ aramenya nũ wĩna nguni aregaga kũmanyita nĩkĩ? Ũhoro ũyũ wa Professor Kindiki gũtinda akĩandĩka mĩtambo-inĩ akiugaga atĩ stop goonism aregaga gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake nĩkĩ gũtwĩra nũ wĩna nguni na nyitwo na tuone nguni ciake mũndũ na nguni ciake ciĩ thĩinĩ. Okorwo nĩ niĩ ndĩna nguni nĩ nyitwo na nguni ciakwa. Augĩte ũyũ nĩ mwerekero ũgwati ũrĩa ateti amwe moete wa gũtũmĩra nyanake gũtharĩkagĩra arĩa marĩ na uge mũgarũ nao. Kaũndũ gaka ka nguni gekũhana karĩa karĩ ka Mũngĩkĩ atĩ wenda gũtindĩka rũrĩrĩ rumwe ũkamahe karĩtwa, wenda gũtindĩka mũteti ũmwe ũkamũhe karĩtwa. Kaũndũ gaka ka nguni nĩ gũprepare kara prepare nĩ ndĩ karathondekererwo gagekĩrwo tũmahũa nĩgetha karĩhũthĩrwo gũtindĩka mwena ũmwe wa gĩsiasa. Na kaũndũ gaka nĩ tũkwenda kwĩra Murkomen tondũ nĩwe in charge wa internal security ndageke press conference ĩngĩ. Tũtirenda press conference, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ no urahurire andũ arĩa marari Gĩthumo for example aya anake aya nini marĩa itarinda mwananchi tondũ nĩtuonire makĩhũrwo Gĩthii na tũrona marahũrwo Kisumu no uramahũra. Aya nao marahurirwo Nyahururu rĩ no uramahũra. Gũkĩrĩ ũguo ona wa aikari a Kiambu arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ ndeto ĩno nĩ matũngĩtie hahũ nene. Bũrũri witũ harĩa werekeire kũhĩa na ũrĩa tũgĩkuagĩrĩria ithurano tũrona maũndũ moru magĩkĩka. Tũronire harĩa banga-inĩ andũ makaumĩra makambĩrĩria gũtũhingĩra bara na magatwĩtia mbeca na borithi gũtirĩ wĩra mararuta. Wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Maina Kamunya augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũng'ethanĩra na ateti arĩa maratũmĩra nyanake ici marĩ thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro-inĩ. Mũndũ gwĩtwo thirikari ya William Ruto na especially CS wa interior mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen no nginya etĩkĩre na arute magũrũ ngonia na borithi na mũndũ gwĩtwo IG Kanja marute magũrũ ngonia matigĩrĩre atĩ culture ĩno ya goons nĩ yathira. Mahũrane na andũ arĩa mara finance goons, arĩa marahũthĩra goons ateti. Mwamũkĩte rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akoretwo akĩrwo makini mahinda kwa mahinda ũrĩa thirikari ĩkũhĩtana na ikundi ici na arĩa marĩ thutha wacio. Thirikari rĩu ĩrathingatwo gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya ma ũgitĩri amu thĩna wa nyanake ũyũ waya gũtuĩka ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.